Na maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro thaa ithano tukiambĩrĩria nĩ atĩ arũgamĩrĩri a thukuru wa ciana iria citarĩ na ũhoti wa kũigua wa Sipili Laikipia ithũĩro nĩ maroria honge cia ũthuthuria imateithĩrĩrie gũkinyĩria mbeca marehe kambuni ĩmwe ya wendia wa ngari makĩenda kũgũra mbathi ya ciana ici ĩndĩ matigana kũreherwo mbathi ĩno na mbeca ciao rĩu nĩ ihanĩte ta ciorire. Maugĩte marĩhĩte ciringi mirioni 1.4 na mabatarĩtwo kũrĩha mirioni 4 nĩguo maneo mbathi ĩno ya itĩ 52 no ĩndĩ matigana kũreherwo kana gũcokerio mbeca ciao. Tuonete Dona agatwĩra turute mbia na tugacaria na tugeka maharambĩ ũguo na ciana ikawoko kuma na nyuki nginya thubiri na tukareizi mbeca na Dona agĩtiga na mbeca icio toto ciarĩ kĩndũ ta 1.4 million na mbeca icio nĩ tweciririe handũ ha tũige tũcige bengi arĩ ithuĩ tũcitwarire Thika Motor Dealers nĩgetha matũhe meke tũrĩhage mbathi no rĩrĩa twatwarire rĩ tũkĩaga gũkorwo twĩna uwezo wa kuongerera mbeca icio nĩ ũndũ hihi nĩ gwagĩire na mathĩna mwanya twaga kuongerera twathire kũrĩ Thika Motor Dealers tũgĩkĩmera kaba matũcokerie mbeca icio nĩgetha twĩcirie ũrĩa tũngĩhota gwĩka atĩ na matiaregire nĩ metĩkĩrie gũtũcokeria no metĩkĩra ndeto ciakinyira hau thutha wa kĩndũ ta mĩaka 5 nĩguo maracokire gũtũcokeria 800 maratigwo na 600,000. Aikari a Kakamega nĩ matabanĩtie mũrũrũngano taũni-inĩ ĩyo magĩtetia kĩrĩa marauga nĩ kwagagio nĩ maabithaa a borithi. Maiyũrĩtwo nĩ matũkũya matarĩirie ũrĩa abithaa ũmwe wa borithi ekĩrĩte nguo cia raia ararũgamirie ndereba ũmwe wa tuktuk makinya hakuhĩ na Kakamega High School arenda kũmũikia ngono hatarĩ gĩtũmi ũndũ ũrĩa ũratũmire mbara gatagatĩ kao na abithaa ũyũ aramuhũra rithathi ithatũ. Ndereba ũcio nĩ akinyĩtio thibitarĩ-inĩ na gũtangĩkĩrwo no aikari marenda abithaa ũcio wa borithi athamio mwena ũcio na atacũkĩrio ikinya rĩa watho. Kijana kamfungulia akaingia. Kuingia kwenda kufika kwa roundabout ya Kakamega High School anaambiwa nimekushika pinduka. So wakaanza kufurutana. Kwa hiyo hali ya kufurutana kijana hakuelewa huyu ni jambazi ama ni askari. Kumbe jamaa ako na bunduki. Nikasikia risasi tuap. So ya pili ndio nilienda chini. Kwa tuktuk topo ndani ndio nilienda chini hapa damu inamwagika kama maji. Ndio nilirealize nimepigwa risasi. Jackie alikuwa ndani mawe. We discovered that he was having a gunshot wound on the left carotid artery, right carotid artery that had an entry point and an exit point. And then we had another gunshot wound on the left shoulder that had an entry point and an exit point. Mambo ni mbili. Kama itakuwa mbaya, police station wahamisha hapo peleka na vile tufanye kazi. Hatutaki vita na polisi. Maaskari wanakuwa authorized wanatoka ndani ya station wako kwa raia. Wengine wanatoka wa prison. Mbona kama sisi tuko na makosa? Kwa nini base asipatie maaskari wake uniform wakuje watu address wakitushika? Kũgomanithania igĩna ciothe iria iheanagwo nĩ atongoria cia gũteithĩrĩria arutwo gũthoma nĩguo kũnyita itemi nene harĩ kũnina ũitangi wa mbeca cia mũingĩ iria cingĩhũthĩka gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nĩ wathira. Mĩario ĩno nĩ kũringana na seneta wa kaunti ya Nyĩrĩ Wahome wa Matinga ũrĩa ugĩte mbunge ya Senate ĩrĩa yaumire na rĩciria rĩa kũgomanithia igĩna ici ĩrongoreirie gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana ũkwaga gũthoma nĩ kwaga marĩhi ma bithi. Ndereti ĩgiĩ gũtua gĩthomo bũrũri-inĩ gũkorwo gĩtarĩ marĩhi nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome ona gũtuĩka ambunge amwe nĩ mararegana nayo. Tondũ cukuru nĩ ciũĩkaine na arutwo nĩ moĩkaine wendekithie witũ ta Senate tukiuga gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ kĩario arĩ thĩinĩ wa mbeca cia CDF kĩrĩa gĩthiaga harĩ president kĩario harĩ president kĩrĩa gĩthiaga harĩ county kĩario harĩ county na kĩrĩa gĩthiaga harĩ women lab kĩario harĩ women lab ciothe cia consolidate capitation ĩrĩa macukuru ĩigaige one kuonokia kũrĩa tukuonokia administration cost nĩtũgũcokia thĩ mũtĩ wa kerĩ mismanagement nĩ gũthirathira mũtĩ wa gatatũ nĩgetha bursary ĩtigage kũhũthĩrwo ta political tool.
Munini wa munene wa borithi Eliud Lagat augite kuri na bata wa kwagirithia ceceni cia borithi niguo gutigirira murutire wa wira wa maabitha a borithi ni mukinyaniru. Lagat aritie thutha wa gutabania icera ria hinahi ceceni-ini nene ya borithi ya Embu kuria cemanĩtie ũthiũ kwa ũthiũ na mathĩna maria maabitha a borithi maragerera. Lagat oritie maabitha a borithi mathie na mbere na kuruta wira na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩ mũingĩ ũrĩtio kũiga thayũ. Oho augite ni egutigirira wabici njerũ ceceni-ini ya borithi ya Embu iria ciakirwo na kigina gia CDF miaka 3 mihituku ni ciambiriria kuhuthika. Hapa kwetu mara mingi unapata kuna shida kubwa sana. Mjane akiwa ameachwa haezi rithi shamba ya baba ya mume wake, so unapata wanakuwa na challenge mingi. Ile pesa yako ndogo ambayo unaenda kuwekeza mahali, hiyo ndio utakuwa ukipewa kiasi fulani, ndio uende ukaweke kuku zako, uweke samaki, uweke mizinga ya kuni, uweke mbuzi, na utakapouza hiyo sasa ni pesa ambayo utalipa sako na ingine inaingia mfukoni mwako. National. Mara mingi na ripoti iyo ya ceceni ya borithi ya kuria kaunti-ini ya Embu nitukumĩamũkĩra thutha wa ndagĩka itarĩ nyingĩ. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthiĩ kaunti-ini ya Kajiado kuria gĩkundi kĩa atumia a ndigwa 3,000 kuma kaunti-ini ya Kajiado nĩ magĩte na mwĩhoko mwerũ wa mũtũrĩre wao thutha wa kũrugũria thothaitĩ yao. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, mũtumia wa mũnini wa President Pastor Dorcas augĩte rĩrĩ nĩ ikinyũkia rĩa bata na rĩa gũcenjia mĩtũrĩre ya atumia aya, akĩũria ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno gwĩkĩrĩra gĩthomo kĩa amemba nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magunĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atumia aya maigithĩtie tabarĩra-inĩ itiganĩte cia gũthondeka mbeca ta kũrĩithia ngũkũ, kũiga njũkĩ, natharĩ cia gũkũria mĩngũrwa ya mbĩtĩ, gũthondeka indo cia cuma gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Nafasi hii mbali kila sehemu ya constituency yetu ya Kajiado South. Wale walio karibu nao wale. Na kama kuna vijana wako hapa karibu. Naomba wimbo. Hapa kwetu mara mingi unapata kuna shida kubwa sana. Mjane akiwa ameachwa haezi rithi shamba ya baba ya mume wake, so unapata wanakuwa na challenge mingi. Ile pesa yako ndogo ambayo unaenda kuwekeza mahali, hiyo ndio utakuwa ukipewa kiasi fulani, ndio uende ukaweke kuku zako, uweke samaki, uweke mizinga ya kuni, uweke mbuzi, na utakapouza hiyo sasa ni pesa ambayo utalipa sako na ingine inaingia mfukoni mwako. National. Mara mingi huwa tunatilia maanani miradi kama barabara, hospitali, lakini hawa wanahitaji kwanza pesa ya chakula. Wanahitaji the most basic. Wanahitaji nyumba. Wanahitaji mavazi ya watoto wao. Kuna vitu vingi ambavyo sitazitaja, lakini sitakosa kusema GBV ambayo pia inatatiza wajane. Sasa hivi Kajiado County kupitia hospitali ya referral wameweza kufungua ofisi ya GBV. Here in Loitoktok, with the launch of the Widows Circle, life has gotten a new hope to the majority of the widows. This is not an ordinary circle. This circle will transform many lives. I urge the management of the circle to take members' education seriously and as the top priority, and ensure that the widows here reap maximum benefits out of it. Na twambe tucoke ikinya rimwe thutha kuria munini wa munene wa borithi Eliud Lagat augite kuri na bata wa kwagirithia ceceni cia borithi niguo gutigirira murutire wa wira wa maabitha a borithi ni mukinyaniru. Lagat aritie thutha wa gutabania icera ria hinahi ceceni-ini nene ya borithi ya Embu kuria cemanĩtie ũthiũ kwa ũthiũ na mathĩna maria maabitha a borithi maragerera. Lagat oritie maabitha a borithi mathie na mbere na kuruta wira na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩ mũingĩ naguo ũrĩtio kũiga thayũ. Oho augĩte nĩ egũtigĩrĩra wabici njerũ ceceni-inĩ ya borithi ya Embu iria ciakirwo na kĩgĩna gĩa CDF mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩ ciambĩrĩria kũhũthĩka. I have gone through the station and found out, and I've got the brief. I've been briefed on the security situations within Embu and its environs. And as part of my administration and what I'm doing on day to day is just to check on my officers, how they're behaving, how their morale, the crime
and management of the county as such. We want to make stations look better. There are some areas even that don't need money, but we will make it better, okay? We will make it better in the due course. And the issues that we are going to deal with it, that I've got the brief, and the issues that needs my attention, I will deal with it. Otherwise, I want to ask the people of Embu, people of this place, to maintain peace, to maintain law and order, and we make our country better every day so that the socio-economic activities of this place can prosper. Gatho cia mwanya hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro thaa 5 tuthie mwekwe mweginya ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi tukiaririria mathina maria makoretwo makihutia mbeu njithi guku bururi-ini witu twenda guthikiriria makeiturura magitwira haria magiikagira na mathina maria matunganaga namo na kana hihi ni macemanagia na maundu ma kuhota kunina mathina macio mao guku ni ceceni-ini Inoro TV tabarira ni uge wa kunyambe njikie mwaro kwi gitongo wa Mbui mwena uria ungi wa studio atumenyithia ageni aria enao na nini gucoka ndimumenyithia ageni akwa Gatho muno makiria Jambi wa Njau ni undu wa utumenyithia uria bururi uhana gwikinyanagiria na thaici thaa 5 na dakika 18 no toguo atariria giathi ni giuke mwena uyu ni amu ngwiraga mwaki uhoyagwo kuri uri aya neo mangitaukwa wega ni ndereti itu yo muthi makirugamirira mamilioni ma andu ethi aria mari micini aria mari mathukuru-ini ona makiria nginyagia aria marenja wa itoka cia bururi rikana no twaranirie nawe tucenjanie meciria kwetukira namba itu ya ndumiriri nguhi niyo 22488 na ni njui ni nguthie na mbere na gwithoma ndumiriri cianyu ore iragithie na mbere na gwitukinyira guku studio ni mwena-ini uyu ndina atongoria andu ethi ndina mundu wetirwo mutito wa Njoroge oro hamwe na Nyawira na Wira umakoria kaunti-ini ya Nyeri twajie nawe rware kuhana ati rware tikuru no kuhorera na ukiendeleza maundu okay hari we Jamba geithia mwirori wa Inoro TV Thank you muno gitonga wa Mbui nyambe nditamburukie njuge hamari twenditagwo mutito wa Njoroge kuma kuria Nyandarua na ndi mbeu njithi na mamakiria macio ni ngoretwo ngitongoria mbeu njithi kwa kahinda karaya tondu ringi tumiaka tukirorete guthia na hau gabere njuge kundu kuria ndanatongoria mbeu njithi ndangoretwo KU la joinire 2017 ngakorwo ku ndathie kaikarania na youth hau ngona ni wega tunyitithanie kirima kuria KU kiambiria kia magetagwo KU Gema gisafuta chairman ku miaka 2 regia hau bado wa student leadership kodo gwitwo Nyandarua kana tongoria takinago representative goka organizing secretary na garikiriria data treasurer wa kiama kia student yothe ya Nyandarua ku guothe so ni gore tu interact na mbeu njithi hana haria na no njuge topic yo muthi ni topic tukurora na njira nene muno nigetha tukione haria mbeu njithi hingo ici thiko ici turi mahana atia thengi muno ni gatho ona tutaingirite ndereti-ini itu yo muthi igie kurora mathina maria maragumira andu ethi guku bururi-ini umuthi thi ngima ni muthenya wa kuririkana andu aria mananyitwo migwate kana makora nginyagia hindi ino na ni ukuririkana andu ethi bururi-ini ni marakoretwo magitabania mirurungano guku bururi-ini na kuringana na ruhonge rwa gutetera ihoto cia umundu rwa thirikari maugite andu makiria ma 60 nginyagia thaa ici matiuikaine kuria mari orere nario muthenya wa keri bururi urakoragwo gikungwira miaka 14 kuma hindi ya gatiba njeru tutanaingira ndereti-ini itu na ngwanjie nawe mutito uhoro wigie gatiba gaitu ga bururi weta mundu mwithi ni ukuona ta ihoto iria andu ethi maraugaga ni macio hindi ya mirurungano ta iraheo gitio. Okay, kindu kia mbere njuge atiriri mathina maria me bururi-ini uyu thaa ici ni maingi muno maragumira mbeu njithi na hau niho hakinyete nginya ati riu mbeu njithi ni magukinyete handu makauga ciigana ni ciigana na igwe turaumukaga tukauga maundu he maundu me gubatara kurorwo tondu thaa ici maundu mothe oko bururi itu ni wathie uru ithui twita mbeu njithi ni ithui turafectwo muno tutau ni ngirona atiriri hava ndina muturire munene mbere yakwa ona tondu bururi wathuka ithui ni ithui tuku affectwo muno so muturire ugarituha muno na nikio turagikaga ati turaumagira hau njoke njuge uguo wakiuga horo wa gatiba ga bururi witu njue we section imwe cia gatiba ya bururi uno ciugaga maundu tondu thaa ici ni ndigagwo gwe kindu gitagwo agipo na nitugaga ati 30% maundu mamwe nyonaga thaa ici ona matifuatagirirwo tondu no njuge by the thirikari ni rakoretwo na to thirikari ino iho gwa kahinda karaya ona constitution ino iho
Muyuthi ni arakoretwo atiganĩtwo na njĩra nene mũno. Tondũ ngĩrora ta rĩu thaa ici ndore katiba ya maũndũ mamwe yugaga na ma mbeũ njĩthĩ. Tondũ ũhoro wa kuga nĩ gũtuĩkaga 30% ya tenders cia thirikari ciothe cia gũgũthiĩ kwĩ mbeũ njĩthĩ na atumia arĩngĩ andũ arĩa mena mawathe. No nyine njugwete watha ici nĩ twaragia ũhoro wa two third gender rule mũno. Okorwo na atumia yes nĩ marakĩrorwo no mũyuthi wa bũrũri ũno aroretwo nako nona. Twarora maũndũ maingĩ thaa ici yuthi nĩ tũriganĩirwo mũno. Na ũngĩrora economy ni ingĩrora economy cia na thĩ wanja iria cithiĩte na mbere mũno ta China. Tungĩhota ku utilize energy reko na mũyuthi. Bũrũri witũ no ũkorwo thiĩte na mbere mũno. Twarora o gatiba gaka tũrore maũndũ toko nĩ maũndũ ta mawĩra. Thaa ici ukoraga tukubatara ku review maundu mangi tondu urakora mundu ena miaka 70 ari o wira ugakora ithuĩ twĩtambe ũnjithĩrĩ maundu ta macio nĩ twĩkate nĩ turiganĩirwo mũno na thaa icio kũgũ ikindu kinene mũno kĩra affect mbeũ njĩthĩ no wagua mawĩra taru ndirikane hĩndĩ ya 2019 da involvirwo gwĩka kĩndũ gĩtagwo census na ngĩthiũrũka mũno na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wandeithirie mũno tondũ ngĩhota kũrora matũũra-inĩ andũ makorwo magĩikara atĩa na maũndũ mahana atĩa kĩndũ kĩmwe twaroraga mũno rĩ hĩndĩ taru ngĩrora hĩndĩ ĩyo rĩ ndakorire athuri na atumia andũ aingĩ arĩa me mawĩra-inĩ thaa ici wakora mũndũ akwĩraga ndarĩkagia thukuru nyandĩkĩtwo wĩra wa thaa ici niĩ no ngwĩre nginya thaa ici he mũndũ ũranyitire first class thaa ici nĩ aragũrũkire ndarĩ gũkũ nona so nĩ tondũ wake kwĩna frustration nene ĩra affect mbeũ njĩthĩ nĩkĩ gĩtũmi tondũ ũrarĩkia thukuru ũthomete hĩndĩ ũkwaza ũthomete na thĩna ũkarerwo na thĩna ũkagiginyana ũkagĩa nginya first class no umera gũkũ gũtirĩ mawĩra so juge atĩrĩrĩ mũyuthi wa Kenya nĩ mũhinyĩrĩrĩku na nĩkĩo ndirakena mũno kũrora baithe maũndũ ndona maũndũ at least nĩ maracenjia na tũtitigĩte juge katiba itũ kwĩ ũrĩa nyingi ũrio thaa ici agenda imwe ya gũkorwo very key nĩ mbeũ njĩthĩ tũrorerwo maũndũ mamwe nĩgetha tũhakikice atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ tũkĩrĩkia thukuru okorwo tũrathoma rĩ mawĩra maraumako tondũ no mũhaka atĩrĩrĩ bũrũri tigũcoka tũracoka na thutha no gũthiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere na ũrĩa tũrathiĩ na mbere thaa ici rĩ maũndũ no ũguo maracenjia ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ tũrũ thaa ici rĩ mbere-inĩ wakoraga mũndũ okorwo nĩ kwanyu aciari rĩngĩ mena kamũgũnda nĩ ũkũheo no thaa ici ũguo population ĩra increase rĩ thaa ici nĩ tarũ gwitũ gũtirĩ mũgũnda ingĩheo kĩndũ kĩmwe tu kĩngĩngerira either nĩ ndutwo nĩ kothi ingĩheo gĩthomo maũndũ macio no motu mangĩndeithia so no mũhaka tũrore atĩrĩrĩ the current world ũrĩa kũhana rĩ mũyuthi angĩteithĩka atĩa alright na nĩkĩo tũrĩ haha ndũthiĩ na mbere na gũcenjania meciria na nĩ njũĩ harĩa ndeka-inĩ cia mũico nĩ tũgũkorwo tũkĩheana ihonia ona ithuĩ twĩta andũ ethĩ ngĩũka rĩwe Nyawĩra bũrũri nĩ ũrakorirwo gĩkũngũĩra mĩaka 14 ya gũkorwo twĩna gatiba ka mwaka wa 2010 kũringana na moni maku ũkĩringithania makĩria mũrakoretwo mauma hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa mũraugaga ihoto cianyu nĩ iragararwo iria ihetwo rũirigo nĩ gatiba ga bũrũri kũringana nawe nĩ ũkuona twĩta bũrũri ta tũrarũmĩrĩra gatiba gaitũ ndemwa kwa ndemwa Bere ngenda kugwira the 14 years to celebrate since our constitution was promulgated in 2010 na so far so good ni turona kuma twarurugana kuma twathi in the streets maundu ni macenjetie na gwehoka president witu ginya hindigi kuria witu mwena wa Nyeri ndironire kwina roll up ya youth empowerment programs kwina internships kwina employment opportunities for the youth na ngenda kuga witu Nyeri ni nyonete change even in the whole country ni nyonete change nturonire president witu akehe youth gĩikaro Sunday amathikĩrĩria turehoka muno ni agũtuthikĩrĩria ohoro wa fees the fees must go down tondu ni rahinyĩrĩria ciana muno cia cukuru personally kuria nyumĩte ni ndĩrona ciana nyingĩ muno ikimiss that opportunity ya gũthiĩ kambi na gũthoma so ingenda kuga ũguo twaugire mathĩna maitũ na tukimwĩra kwĩhoka ni agũtũigua na ni agũcenjia maũndũ macio yeah all right Nigatho muno makiria hau tukuhutagiririo maundu maria makoretwo makihaneka kiumia-ini giki nigetha riu thutha ucio tukorwo tukirika ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi igi mathina maria maragumira andu ethi guku bururi-ini Njambi ni wakeigua maoni ma atongoria andu ethi horo wigie gatiba no horo wigie gukungwira kana kuririkana muthenya wa umuthi muthenya uria ukiririkanagwo thi ngima makiria kuri andu aria makinyititwo migwate na magakorwo makiaga ngoikirie mwaro nigetha nawe utwarire muthingi wa ndereti muthenya wa umuthi
Thengio muno mundu gwitwo Gitonga wa Boy kuma mwena rongi wa studio. Thini wa studio tena mundu gwitwo Jesse Waite na Steven Jambi ni mareketie gwikinyia ndi kana Steven ni wa mbari citu nituguthie gwika uthuria toima studio. Tena Steven Jambi aria ni mbeu njithi na ni mekinyetie guku thini wa studio nigetha tuze kunyitanira hamwe nao thini wa ndereti into. Karibuni sana, nyambe ndimuhe kanya kamugeithanie. Asante sana. Nyambiririe njuge ritwa ni Jesse Waite wa Nyeri. De mujiru wa bare wa Nyeri, jareirwo county-ini ya Nyeri, mwena wa Mukoro-ini, itura ria Gakindu, na njuge ndi mutongoria wa mbeu njithi mwena wa Nyeri, na ngoragwo bado ndi mutongoria wa mbeu njithi mwena wa Thika, kuria na ngakena ni undu wa gukorwo ha nigetha tukaririe mathina ma youth. Thengi muno mundu gwitwo Jesse. Steven. Kindu kia bene kuigane thengi Jabi wa kuhe kanya gaka. Kwa maritwa nditagwo Steven Jambi, ndi murutwo wa University ya Masai Mara na nyumite Murang'a kundu kuretwo Kandara. Thengi muno. Kandara ituna ririko? Gakui. Gakui. Karibu sana. Riu ri mbeu njithi makoretwo makigerera mathina maingi muno kuo matongoretie Thika ona Nyeri, na hihi ni maundu mariku mamwe maria magutumite namo maria makoretwo makimagia na njira nene? Tukirora ni maria nomo ka maria maingi ni tawagi wa mawira ange ginya gukia gukorwo magikinyaniria githomo kiao, na ginya riu iria kihanite tari menace mwena witu wa Kirima ni ta huthiri wa dawa cia kurebia ucio ni ukoretwo wi iguru mwena wa Kirima. Ungiuga marikaga uhuthiri ni wa dawa cia kurebia ni undu wake? Ni maundu maita matatu. Hari influence murita inywe gikundi no mumirane mu influencer ne kuri maundu mangi mageragira ni from either parent of kuma mushini na ginya riu mangi ni ta ginya riu gakorwo you don't have otherwise muturia ni gutindikire wathi with solution ohana mukungi agikora mushemi uyo wathi agutaithio agakwira haha no twikiri ati no uhuria kanyamu nigetha muturire giki atia uthie na mbere no haria haingire tugaga ni ginya the parents ni mashoke ni mara play role muno hagwikora ciana ciao ikihuthira tondu kwina don't care attitude ni ugimarire ikorio gwikatia ogwika koguo kona ni marekereirie ciana ciao muno na hakinya ni influence ri Jesse ya botige kahora wauga muciari ni arekereria mwana ri uraiga muciari ni arekereria mwana atia? Jabi twira nema twi generation iria ona tukire hakwira na ma in the first place tukire hakwira na ma koguo ni twira nema twi generation iria iko ya thimo muno where aciari itu wengi mari thimo-ini you are finding mama thimo-ini na die thimo-ini koguo tutiraniria so na doka de kongori he doesn't care no anyita tutire communication even the son arakinya thaa ithano kuri hindi twakinyaga utangia kinyira muci no riu haria turi parents alafu wanyitwo kaigwa kwira wewe ringie witurure kuri kwenda so kona the parents have a don't care attitude utire aga uhoro wa giboko no akinyire kana muci-ini utie kwaraniria there is no communication kuri maundu maingi aciari matararia kana ugakora undu ungi mzee dad nioka ari murefi ni agira muri makanywe hamwe where we heading to yeah alafu agacoka akera muri na ndigakwo ni ukinywa njohi kandi kana ko ni ukinywa thigara na hindi yo niwe wifara arahora horio mwana gwika o uria o arona muciari wake agika na mambagia ginya na miura na muhu mario haria nini wene wa huthiria miura yo na muhu waigwe kata wena experience ya miura na muhu weka wahuthira miura na muhu ni kaundu nundu ahitukagira no gakanio no ngia ukanio ri ukora uthira na gatrend kau kurigana na woni waku mundu gwitwa Steven ri niki kingituma waiga koragwa Masai Mara University we murutwo na ngwihoka andu aingira muthomaga nao ri amwe matinukaga kwa uhindi ciothe kuri na students maraikara hostel kuri na student makomboreirwo oro hau hakuhe na thukuru niki kingituma mundu murihire university muciari akehinyaniria kamurihira niki kingituma murutwo tocio arike maundu ire matari mega ma kunywa njohi na miure Jesse ahuthiraga mbere niwe indo nyingire citumaga ringi arutwo ta guku university mahuthire ndawa kindu kia mbere agikorwo ni murire bithi
ngiga nĩ peer pressure kana aratarie nao rĩu nĩo magĩtũma aingĩre hau ũhũthĩri wa ndawa agĩkorwo bithi mũciari nĩ arakĩrĩha nĩ arehinyanĩrĩria tondũ niĩ aingĩ arĩa njũĩ aingĩ mahũthagĩra ndawa nĩ kuigua matirathikĩrĩrio ĩngĩ gũteanĩrio rĩu toguo Jesse akiga ũgakora aciari ũrakinya campus tondũ ũguo nĩguo aciari ingĩ magĩkaga aciari ingĩ matwaraga arutwo makinya kambi kũrĩa university hena ũrĩa ndaga kiugo kĩega ngĩkĩhũthia tuge nĩ mateanagĩrio mũno matuaga acio nĩ andũ agima no yethere mũtu no amenye ũrĩa akĩrũgamĩrĩra maũndũ ta mau na rĩu arutwo aya ndũkwona tarĩ njĩra ya kũhinyĩrĩria aciari rĩrĩa mũndũ atwarwo Masai Mara University agathome anyua njohi agagũthoma na njĩra ĩyo inyuĩ mũrĩ andũ ethĩ mũtirona nĩ mũhinyĩrĩirie aciari na mwena ũcio no hau probability ĩkoragwo ĩthĩ mũno no arĩa magĩkagwo aingĩ ao nĩ tũkĩmaragĩria tũgakĩmera ũguo mũreka ti wega na ingĩ nĩ magĩcenjagia tuge aingĩ ao nĩ macenjagia rĩu hau no ndĩmatetere challenges iria nene mũno mũgeragĩra mwĩta university students nĩ irĩkũ kwaga gũthikĩrĩrio matĩtamani atĩrĩrĩ Steven mũrenda gũthikĩrĩrio nĩ ũtongoria wa thukuru mĩena yothe rĩu ta cukuru nĩ ũkoraga kwĩna arutwo nĩma marenda gũthoma na hĩndĩ ya kĩgeranio nĩ yakinya ona akĩgeria atĩa ndakimanage kũrĩha bithi ĩyo yothe nĩ tũgeragia kwaria na admin cia cukuru nĩguo at least makĩmetĩkĩria meke kĩgeranio nĩguo twĩ break yako nĩ teo ya mĩeri 3 makĩgeria ũrĩa makĩrĩha bithi ĩyo ũgakora admin matirathikĩrĩria mathĩna ta mau matirenda kũmenya o marĩga no nginya bithi ĩrĩho na inyuĩ mũraigua no nginya mũke into a reasoning level koguo thĩna ũmwe mũnene wanyu nĩ atĩ andũ aya matiramũhe chance ya gũka onto a reasoning ground mũrenda gũkorwo rĩu marenda makome igũrũ tĩgũkũ ĩkorwo nĩ ithuĩ tũramathikĩrĩria tũgeka ũrĩa marenda no matirenda tũke metha-inĩ tũcire hamwe ũrĩa tũgĩteithania nĩguo kila mũndũ akorwo nĩ ara benefit macio nĩmo maũndũ mamwe marĩa matũmaga mwĩke mĩgomo rĩrĩa mwĩ university na bado ithurano ningĩ ũgakora cukuru management ya cukuru hena mũndũ ũrĩa ĩrenda akorwo nĩwe mũtongoria na arutwo hena arĩa marenda mamatongoria arĩa maraigua aya twamathura nĩ magũtũwakilisha ũrĩa tũrenda gĩthurano kĩa university gĩtikoragwo kĩ democratic probably ti mũno percent nene cukuru ta kũrĩa ndĩrarĩ tũragomete na gĩtũmi gĩa kũgoma kĩrarĩ kĩu tugathurana arafu twathurana ũkaigua cukuru management ya cukuru ena mũndũ ũrĩa arenda matũtongorie na arutwo kwĩna ũrĩa mũndũ tũrahũrĩire kura koguo ũyũ wanyu mũrahũrĩire kura akaface out tondũ rĩngĩ cukuru ĩrenda mũndũ makimanipulate makĩra weka ũũ no na okay what are the some of the solutions inyuĩ ta students mũkĩte nacio cia kũgeria gũsolve mathĩna macio tondũ rĩrĩa mweka mĩgomo nĩ mwa cause destruction ya property cia cukuru of which mbeca icio mũraiga mũtirĩ nacio cigatũma mwage gũkagerio no cio mũkaruta cia gũthondeka property ici koguo nĩ mendekithia marĩkũ mamwe mũneanĩte marĩa mangĩkorwo me solution ya mathĩna maya kĩndũ kĩa mbere tũnyitanĩte ikundi atongoria othe a campus ciothe cia bũrũri ũyũ witũ mwega wa Kenya turoka hamwe turarĩ na mũcemanio kiumia kĩrarĩ ho nĩguo tũkubali nĩ university ciothe rĩu no nginya kwanja twambe tũcire ithuothe tũrĩ ta atongoria nĩguo tũtĩmbũkĩria maũndũ marĩa tũrenda kwĩ VC a cukuru koguo thaa ici mũrĩ o riko mũkĩgeria kũruga mendekithia manyu twambe tũikie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kwĩ Gĩtonga wa Wambui nake tũigue kuma kũrĩ we tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ mwena wa studio ndĩna Jesse Waite na Steven Njabi. Jesse Waite nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na gũkũ taũni-inĩ ya Thika ĩrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nake Steven Njabi nĩ mũrutwo kũrĩa Masai Mara University koguo rĩrĩa Steven aikarĩte haha arũgamĩrĩire arutwo a university nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao matũmenyithie mathĩna ma mbeũ njĩthĩ na njĩra ndaya. Gĩtonga wa Wambui
Alasia mwanya uno makeria na ndereti njega mwena ucio Njambi wa Njogu. Gwa thaa icio na mbere ya tucokete studio gwera twabe tuthie kuria kaunti-ini ya Nyandarua nigetha tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi nigetha nake atunengererie uge wa aikari a Nyandarua. Peter Mwangi akonera nyamukira mwaroni wako. Thengi muno ni ndirakwamukiraga kuma mwena ucio wa studio na otogo wari kiutareni ati ndi guku kaunti-ini ya Nyandarua na guku ni tauni-ini ya Mawingu Kibeberi na kuringana na ndereti o muthi igi maundu challenges iria andu ethi kaingi maracemania nacio especially guku matura-ini na otogo ndakurikia gutareni ati ndi guku tauni-ini ya Mawingu na ndenda tunyitanire otogo urona mwena uyu ndi na jeci ya nduthi haha nirokire kwambia kwihangia ndenda tunyitanire na amwe matutaririe maundu maria makoretwo magicemania namo guku matura-ini na maadiro atia kana marang'ethanira namo atia at least ona kugeria kuyaka nyitanire na karibu guku kwa Inooro TV tafarira ne ya uge waku hihi no wambiririe na maritwa maku maritwa makwa njitagwo Muturi guagira ha Mawingu thini wa itura riri ya Githioro kwina turi hinyire thirikari tutindikite muno utire na mieketi maingi ta ithue mbeu njithi kwa ihinda riri nitwagite mawira muno kuguo thirikari no nyende muno hau iturore barabara okoni mena barabara matiraturorera bara to okoni gatuthi wathi nako wathi handu ha ciringi 50 urakora uraruta igana ugithondekithia nduthi iyo kuguo hau no twende muno maturorere kiria thengi muno hihi no nyitane na mundu ungi karibu uka ututaririe hihi we uketwo ugikuruhania na wira uriku challenges ni iriku ucamanitie nacio hihi no kwera mundu mwena uria amaritwa makwa njitagwo Nyoike na nie ndi muikari wa guku Nyandarua Githioro na nie wira uria ndutaga nie ni wira wa kurima no na ngiruta wira ucio wa kurima turona tutina umithio mwega tondu tariu ona waru ndeka teno na no amenya wega gutire na uingi wa irio turendia ile ciringi 200 300 ithu tutikona muteteri ukoguo hau no turie thirikari ingirire uhoro wigie waru Nyandarua tukione mbeu njithi kana tugiteithika eni na kundu kwingire twacemania na andu ethi magitutaria challenges iria maracemania nacio kai especially maundu megi uhuthiri wa ndawa cia kulevya uhuthiri wa njohi hihi maundu macio me guku maundu macio no nginya makome kundu guku tondu hindi ria mundu ugithire wakiruta kawira gaku no hatie umithio kuona ri indo icio no nginya ucihuthire niguo muturire ukigeria guthie free eni kenyitane na mundu wa mwisho ha tutaririe we ahotete gwika atika niguo kung'ethanira na challenges ici akoretwo nacio no mbia na maritwa maku kuku ni kwa Inooro ha maritwa makwa njitagwo Dan Karimwangi guaga na nduthi ha Mawingu challenges iria tucemanagia nacio ingi ni kurire bara ni thuku ingi waruta icio inegena riambiriria kuri murimi kwi nginya uria urakuira tondu murigo uria ona raithi nduthi nayo arenda kuriha uria kwenda bara nayo ni thuku guakorwo kanyama kakaingira muhuko ni kanyamu kanini hau thirikari ni ngienda uturore muno hihi kuringana na challenges iria muracemania nacio muturire wa andu ethi rucio rwiha rucio rwa andu ethi rwiha seke tondu tariu ungikora tari na gatuthi reke tuge hatira handu ngiruta mutu wingi no wambirie kuingira na maundu mau ma ndawa cia kulevya njohi ki tonyo gukua ngoro tondu thirikari ndiri na rucio rwa mbeu njithi ni undu wa mahinda ndenda tucokie mwaro mwena ucio na kuringana na ugo ati wari kiutaririe andu ethi no marageria kugiginyana at least niguo gutigira ati muturira wao ne wagacira na niwe makiragwo nio atongoria a rucio na ni undu wa mahinda njokie mwaro mwena waku mwena ucio wa studio na kuma guku itura ria Mawingu guku ni wodi-ini ya Githioro Kibeberi kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Peter Mwangi. Egatho muno makeria Peter Mwangi niguo turehera uge wa jesio kuma mwena wa kaunti ya Nyandarua na kuu ni kwanyu ngenda njoke hari we makeria nigetha tondu kwiragwo mucio menyagwo ni murari ti uroki uhoro wigi wagi wa mawira kuri andu ethi waigua nginya kuria Nyandarua andu aya no marakaya ati bururi nduri na mieke ya mawira tugwika atia nigetha riu tutige gukaya tuheane mendekithia kana kihonia gia thina uyu kuri thirikari we ungiurio kindu kia mbere njuge atiriri tugaga atiriri muti urungagwo we munini na kindu kimwe twina thina ta bururi ni nguga ni culture iria turathie tucenjetie o hindi na hindi tondu wa mbere njuge ndagikena muno ni kuona
wakirora kundu kuria gwitwo Nyandarua na Nyandarua by the nithirukite kunda ndamenya MCA wa kuria Githioro etagwo Bae na MP wa ku Gibibiri agitagwo Wanjiku wa Muhia njuge ndathiruka ku guothe nithirukite Nyandarua tugicaria kura so ndi understand kuria tutura tu tahuma wingu uria gukihana nyambe njuge culture ria tukirietete ni othina tutaruni hakwa no njuge atiriri mbeu njithi ithue enyewe ona tathiete ati kundu kuraya na kuraya ithue enyewe tugiko tuhunjitie unduire mwega uria tungihota gwithondekera gwikiretera mawira no tuko tugithii haraya muno tondu gwiki gwitagwo mentality tondu rimwe thina umaga na uria tureciria na uria turona nona tondu nie gutumira example onini muno njuge ni ndathie KU thomete na thina muno by the way ngathoma na kuingatwo bithi keke we ndaingira haria KU niguo ndayuragia atiriri wanthi ukona thina muno tondu ukorwo basari ngeuria atiriri ni hakwa bithi yakwa headline na bithi balance ya ngiri ukeuria atiriri ngikingira KU ni gukorwo na MP kuri MCA kuri governors na tuigua kwi basari o ici turakiuga cireho hamwe nikitaheagwo so ndathie KU ndambire gwiciria ati ni atia tungiuka hamwe ta student yako wakiona Nyandarua nigetha tuke tucuruhize maundu macio au no twambiriirie form kiama kiu ya student ya Nyandarua tukiambia guthii gwika kindu gitagwo mentorship Nyandarua mathukuru so high school tugathie tugiaka mentorship turi wa youth tuma haure ngiambia ru ngiona maundu maria twachifu oko ni hindi taru hindi ya kwa na covid ni ndathiurukire twita youth na student ya Nyandarua meku tugithie tukiheanaga irio constituency ciothe cia Nyandarua ndoma hau niguo ndoni aikono tuhote gwika uguo turi gakundi kanini ri itungiuka tuketa gikundi kinene ugitagwo KU Gema county ciothe cia Mount Kenya KU na hau tuoka ni tugicokanira tugicoka kwambia ugikaga ma project akuru coro county cia Mount Kenya tugwa ici guko student ya Nyeri AKU mathia magieka maundu macio kindu kimwe ndenda kuonania ni atiriri muthenya wa umuthi within that circle ikundi kiu twakirietire ni hau mete atongoria nene ona na niyo hau no ho ndaendete fairwo ngimenyekana atiriri mundu titu no ekeneke ngo ndagicokire ngithii ngituika ta PA wa deputy governor wa Nairobi no hindi twagicaria giti kia governor Nyandarua ngenda kuga atia tungikiretera culture ati ithue enyewe tungiaraniria haha na haria ri no tuhote gucenjia miturire itu ri no tuko twambete tukanina kihumo kinene kia mathina maitu tutautha ici no njuge atiri ndiremetwo muno no ko ndihotete muno ri ona nihotete guthie na haha na aria ngona mawira so kindu kia mbere ni ngiuga tungihota gucuruhisha ni kwamba gucenjia culture na mwiciririe witu wa maundu unaona itiro hau nigetha njuke hari nyawira nake ndimuria atiri ni uretekaniria na mutito ati gicunje kinene gia thina uhoro wigi wagi wa mawira uri meciria-ini mandu ethi hau ni matondo ariri ni ukora turi aingi muno andu aria tuthomete so ithuĩ ta ayuthi a Nyeri under the youth committee ni turabilile bill ya ku empower youth our acting MP Karithi wa Wambui ni aratwarite bill ya ku empower the youth and to launch an empowerment youth program under this program ni to advocate ayuthi matige gwiciria muno horo wa mawira matry gukorwo mari innovative matry gukorwo entrepreneurial na ni tukota kuma boost to mahe probably financial capacity ntuko matwara incubators kuria tungihota kuma train na kuma mentor no tutige muno gukorwo based on employment not to grow entrepreneurs and we can create jobs for ourselves tondu ni urakora ni andu aingi muno magraduate urakora left right and center everybody is a graduate so ni tutige gukorwo muno one sided na maundu ma ku employ we can make our own selves by creating our own brand no kukuria ayuthi marauga kwa muhiano na mutito ni atuhe rugano rwake wathoma wina mathina na warikia thukuru thina uria ndunathira ko ndunona wira ucoka urute ku mbeca ici cia kuyandika riu hau thirikari no ichipin toguo tureka mwena wa Nyeri ku empower these youths kumahe financial capital ya kwambiriria their own startups their own ventures kumamenta kumatwara incubators kuria mangehota kulan uhoro andu matige kuhuthia mawira even agriculture is a venturing into agriculture is a job. I'm a farmer right now so nitutige muno kukorwo based on employment na ni wathoma na mathina yes but your future is in your hands as long as all tureterera horo wa kwandikwa wira ni thirikari ni tutige ku depend so much on it
the power belongs to us. Yes, to make Atondo ourselves. ni njui urio na arata maracaria mawira makirio na thirikari ni kana mana mona mutaratara wa kuingira thirikari ni wita mundu mwithi ni muhuthu ti muhuthu na hanini ni ugukorwo toguo my brother JC akugite ni ukuhuthira a certain criteria kuingira na it's not ti wega ni gwenda ku insist thirikari ihuthire the right criteria kuingiria andu aya ikore transparent nigetha o mundu one an equal opportunity. Yeah. Haya joke hariwe mutito atongoria wana rutithania na wira kuringana nawe hari kuma imwe nginya 10 ni gicunje urona ungirate moyuthi kuona wira gwa thaici thirikari-ini atekuruta ihaki kana atwaine na mundu riu mundu umio kuria gwitu hari aboni okeingirite uguo thirikari-ini ni undu muhuthu ni nguga atiriri aiko ntu observate wega ri kuma maandamano monkeri toni university student magitwo nginya state house maita matarathira nona akau ni kaundu ndakire kumenya ni njuge atiriri oria wakiugo ati ithue twita yuthi twina power ni ngwira mo yuthi o wothe hari ari oko nduri metha-ini haragania metha yo tondu thaici hari hakinyite ri oko ni maundu tamacio tamaya tondu thaici njuge ta rugwitu Nyandarua ni ngenaga muno amiharagania atia amiharagania atiriri itugaumira barabara we have to demand for our rights uthie kure gukiaga tondu thaici ri nituhahinyagiririo muno tondu kindu kimwe tutikariganirwo kindu kimwe tuko twita country to bururi uyu witu we are capitalist nation kuria mundu agucagia na gwake na system itu nginya ya siasa ihana uguo nona riu mamenyerire atiriri hindi ya ithurano ithu ni gutumika tutumikaga no njarie maingi muno hau muno gutumika tutumikaga na maingira mukariganirwo mamuririkana hindi ya githurano kireka atia kirakuhiriria no njoke njuge atiriri tondu taru ni hakwa ri njuge out of siasa icio ciothe ndagikire ri twagi transferirwo hindi ya nomination kuma Nyandarua tugire ho Nairobi ri deputy Sakaja ri njuge hau tutiagire kuona mawira maigana ona makire no riu thina umwe twinaguo uguo auga ati njira iri yagirire bururi uyu itu thaici twithete kana tutikende we have become a very corrupt country tukauma kuma meritocracy haria mundu araheo wira kuringana ati oko ni kuruta wega uraheo tondu ni who do you know hau ni hoena thina unaona choke ngikiugia atiriri Nyandarua county itu ri thaici ri senator witu ni methu miaka thaici na gwiciria miaka 31 kana 32 ni mbeu njithi so njugi atiriri ndirakenire muno uria gathoni wa Mucombora akiugire ati twathie 2027 no uria kihuhukanio kirikio kuo kia mbeu njithi na ni njugire kihuhukanio giu giukite ni mathina maria turagerera turakinya handu turakiona atiriri ni tuhinyiriirio muno turagikinya handu turauga atiriri so gathoni wa Mucombora ugire atiriri twathie 2027 MP ma MCAs aige twakorwo twi mbeu njithi taru ni hakwa nguga haha by the no ndireha thagathanga to ningikoretwo siasa-ini hana haria ona ni no ngarugama wakorwo irefe-ini ni ngarugama giti kia MP ngarugama giti kia MP gwitu Kinangop na ni nju no ngahotana ni tukaririkana muthenya wa muthi gikiugia atiriri mbeu njithi yothe ni ngu challenge ithuothe tuthie metha-ini like twi create opportunity okorwo ni ciama-ini tondu riri policies na maundu maingi inagirwo mathurana wana siasa ni magayaga opportunities ginya bururi uyu tondu raici urakora atiri mwana siasa ni atuika MP kana governor ginya ukora ginya gwe company private irahe governor ucio opportunity nigetha riri ningi nake marorwo wega ukora ginya like mawira mothe nikurakora mwana wa muthini ni athomire akihituka wega no atu arikio na nyita first class gutire mawira and there are so many people who are frustrated ayogora coka ugakora atiriri andu ni maigirire thiini wa dawa cia kulefia wakora andu ginya airitu ni magire mwihoko na muturire mundu araikara muturire wa muthi nona so twina mathina maingi muno maratufuata haha na haria no ni njuge thaici kurigana uria kuhana ni ndakenire muno by the ndi mundu mukenu muno ndonire atiriri ni kindu kimwe ndiraranire na njira nene mieri iyo 3 irahitukire tondu ndokire kumenya atiriri thirikari ino ni moy ungirona population ya bururi witu mbeu njithi ni ithuingi so na ndirona tungihutia wa haria yagirire at least ithu twitambe njithi no turirikanike ndonire county ciothe thaici kila mundu ndangeignore mbeu njithi tondu kwina mieke mingi muno by the way mieke mingi muno ingiteithia mbeu njithi na kwina programu nyingi muno cingiteithia mbeu njithi no ciratuire citumagigera ni andu ona matangitwo mbeu njithi na njoke njuge atiriri regi ya gutetera mbeu njithi muno njuge atiriri twita bururi ri ni very important gwiciria horo wa mbeu njithi tondu okontu kwenda bururi witu ugathie na mbere ginya in future
Tugiaga kurara mbeũ njĩthĩ tuku produce generation yegakata itari productive in the future. So that is tungihota kumamenyerera mundu mahote gukorwo mundu atiriri ni amenya atiriri tondũ thaici ni ngiendagia computer hamwe ya avenue ri nyambitie biashara hauri wakorwo na mbeũ njĩthĩ that is productive. Igikorwo na skills fulani gako no hote gusurvive wega biashara ithuothe tungihota kuventure biashara inire no tuhote by the way na gukiritaga mawira nginya thi wa nanja wa bururi na ithuothe no tuhote kuona handu ha gwikate ha kwihocia niguo ndienda twambe tuthie imwe kwa imwe kuria kaunti-ini ya Murang'a ni amu mwandiki witu wa mohoro Joseph Wachira ari na ndwethi haria mwena wa Kimorori nigetha nake akorwo agitunengereria uge wa andu acio thi guku studio-ini citu mathio na tuthie na mbere na ndereti ino itu ya muthenya wa muthe. Joseph Wachira aikonura nyamukira mwaroni waku. Gatho gakomukira na njira njega muno makiria na ndereti-ini ya muthenya wa umuthi tabarira ya uge waku tukiaririria uhoro wa mbeu njithi arimu rungu rwa ngwataniro ya gutetera arimu ya KUPPET ni imwe ya aria ina andu ethi na ngwenda kuigua kuma kuri makoretwo kirurungana kuma riria thukuru cia hinguri ona njira guhi ni kwa TV tabarira wajiti na marito maku na niki gitumite mukoro guku hi rito riakwa ni Mburu wa Mwangi mwandiki wa kiama gia KUPPET Murang'a County twi guku tondu Gikuyu ni augire mbeu njithi ingihuka ingiagaruru na kukaruhukaga arutani ni maraheirwo nyongerera ya CBA no mbeu njithi iria irathomithia macukuru maitu ada JSS internship matiroretwo koguo turauga thirikari itangimarora muga mundu thirite no guthii na mbere eni na ndirona we nao haha he umwe wao tukorwo tukiaria nao amwe ya arimu thiini wa JSS kuhiriria haha guku ni kwa Inoro TV tabarira ya uge waku kuhiriria amarito maku njitagwo Jesse Kariuki ndi mwarimu wa Githungu na turauga atiriri mugomo no nginya uthii na mbere tondu wa riri arimu JSS ni arimu a teacher can only be a teacher not an intern teacher ni twathira teaching practice na tukirekia na tukigraduate twina madigiri koguo turi arimu metekirite na twina wigerereki na until JSS teachers are confirmed tumugomo bado inaendelea. Solidarity forever. Mamwe mama undu maria mukoretwo mugitetia ndiraigua ni horo wa mucara ngaigua o 17,000 rimwe ngaigua kunuguna hihi ukaigua makaya manyu ni mariku bajeti na maritwa maku maritwa makwa njitagwo Waweru. Okay oguo waiga arimu a JSS makoretwo na thina muingi muno tondu wa mbere makoretwo makirihwo ciringi 17,000 na amwe nginya mena family riu no karigwo ona turigagwo thirikari ino ri kaiciragia atia kaiciragia 17,000 ri nicio manyuana nacio cai rucini no nicio marahe mwarimu thiini wa mweri mugima nena maundu mena mathina maingi muno arimu acio na turera thirikari ima confirm under PNP tondu maturaga meragirwo riu marero kuma makeheo mwaka umwe wathira makirwo ningi mari new contract mathiete na mbere na kwirwo ati marandikwo na mbia ciikuo na bunge ni yahitukirie na riu mbatarakirirwo aiko mbia ciikuo ri arimu a JSS mandikwo PNP ndikiririe na muyuthi guko ni kwa Inoro TV tabarira uge waku ndirona we mbeu njithe na we umwe waria marurunganite guku ritwa riaku kuri uthomithagia na gitumi kia mururungane muthenya wa umuthi marito makwa njitagwo Robert Mwai arutani ya nini ti akenu tondu kwina arutani anini marandikwo makarihwo 17,000 na kwaria ona muruti wa nyumba wa wira arihwo 17,000 ona nginya mbeca nyingi gukira icio no arutani aitu graduate mena degree ni mararihwo mbeca nini muno na riu tutiri akenu na riu ona mararihwo nginya mbeca nini gukira nginya mbeca iria iraheanwo ati cia university cia Help na ki riu tutiri akenu na munene wa bururi ona ndarenda kumenya ona ndararia uguo tutiri akenu chairman mwarikia haha mubango ni uriku kana mururunganite guku twarikia haha undu ta ucio thirikari ni iratuikirie carrot hindi ria irarihire CBA2 no riu hena maundu mangi
promotion ya arutani 130 aria makoretwo mastagnate thĩinĩ wa group ĩyo mĩaka mĩingĩ no mũhaka mangĩandĩkwo. Nĩ ngatho na nĩ uge wa arimũ arĩa merungu rwa KUPPET thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ kũigua marĩa mangĩ magũkorwo makĩhanĩka. Ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Kĩmorori Marago mũhuro wa kaunti ya Murang'a, Njokie Mwaro mwena ũcio wa studio, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Ngatho muno makeria Joseph Wachira nĩ gwĩtũrehera mateta ma arutani a JSS arĩa marakenda gũkorwo makĩandĩkwo wĩra wa gũtũra na otoguo amwakorwo mweyonera aingĩ ao nĩ andũ ethĩ. Koguo thĩna wa andũ ethĩ ũrauma mathukuru-inĩ torĩa ageni mwena ũrĩa ũngĩ mena Njambi wa Njaũ matũtarĩria na inyuĩ mwatwĩra nginya kwĩna wagi wa mawĩra na arĩa nao mena mawĩra nao nĩ marakaya atĩ mbeca iria mararĩhwo nĩ nini. Hau naho tũgwĩka atĩ? Hau ũrĩa tũngĩka nĩ rĩrĩ, thirikari nĩ korwo na a system ya kũrĩha andũ aya na kũmacoti, tondũ with this current regime nĩ tuonete mĩgomo mĩingĩ mũno, kuma mĩgomo ya mandagĩtarĩ, mĩgomo ya arimũ, koguo nĩ kũmaanisha harĩ na ka-niche, harĩ na ka-gap karĩa thirikari ĩtarĩ incompetent. So from what I get is the last time thirikari yahaicirie mĩcara ya andũ was during Kibaki's time in 2012. And I believe ũrĩa bũrũri ũrakũra noguo revenue ĩrathiĩ ĩkũraga, because Kenya is a developing country. Ũngĩrora Africa ithuĩ we are very much ahead of other countries. So what I can say is thirikari nĩ korwo na ways of making these people lives sustainable, even in the economy. Matry kunyihia economy ya Kenya, tondũ tunaona they are very kwena living standards cia igũrũ mũno. Wakora andũ ta it's very hard to survive, na nĩtwaigua makiuga atĩ mena families, so igakorwo very hard to cope up with them, with Kenya. So ũrĩa ingĩenda kuga nĩ thirikari nĩ try to figure out a way ũrĩa ĩngĩsoti arimũ ũrĩa yacotire mandagĩtarĩ, na nĩ ngwĩciria nĩtũgũkorwo handũ hega ta bũrũri. Na mwerekeri wakwa aranjĩra arenda tũikĩrie na tũgĩikĩria harĩ kaũndũ mũti twakorirwo arĩrĩria ũhoro wĩgiĩ utongoria wa andũ ethĩ, na thaa ici kũrĩ atongoria mena marĩ hau gĩtagatĩ-inĩ kĩu gĩa gũkorwo mena mĩaka ya andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ aya rĩrĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ wonaga ta marataũkwo nĩ mathĩna manyu, na angĩkorwo nĩ marataũkwo mena umithio wothe kũrĩ inyuĩ andũ aya angĩ ethĩ? Nĩ andũ anini mũno marĩ thirikari-inĩ as we are speaking, mararũmbũĩra the youth na kũgeria kuma empower. So ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ with the current regime nĩ andũ anini mũno marageria gũtũteithĩrĩria, na ngenda gũkena mũno tondũ nĩ maratu enable, tondũ ithuĩ the future of tomorrow. So ngenda kuga nĩ magerie ona aya mataratu support, nĩ magerie gũtũ support, tondũ ona maũndũ mathũka nĩ ithuĩ magũthũkĩra. The future nĩ itũ, we as the youths. So ngenda kuga leadership ti ohoro na ati kiria the title, it comes with what you have left behind. Na kiria wa leave behind ni izwe, we will carry on the legacy. So yeah, Mutito tondu watwira mwaka wa 2027 we oro hamwe na aruna kumakeria andu aingi ethi guko bururi-ini amwanyu ni makorwo meire faidi. Thaisi kuri na atongoria mathurirwo githurano kihituku wa andu ethi na mari ngari ni mugaga ni ngarora maundu manyu. Niki giki gigakorwo kiri ngurani ati andu aria magakorwo mathurwo githura-ini twerekeire andu ethi maingira bunge matikariganirwo ni arunao to ria ari angi tuonete magika. Kindu kia mbere njuge atiri thengi ya kuga ithuothe tu ya yuthire thina umwe tukona guo ri ni system yo uria ithuĩ ta community kana kuria villages tucaguranaga. Thaici ri kwa andu ana siasa mamenyerete kuhaiba iguru wa ngari magatuhenia muno tukimoe na matuhenia ri tukamathura magathie mageka maundu maria mekaga magacoka magakuhiriria githurano kiria kingi magoka magatuhenio ringi magathurwo na ugakora thaici maundu mothe na tukumenya tithaburi atumenye ithuothe ati atongoria nio mamekaga policies defectaga maundu maingi muno nginya horo ucio rari toru wa JSS na maundu macio mangi mothe njuge atiriri ona nie ndikuga ati tugacagurwo tondu twi ya mbeu njithi no kindu kia mbere ri nie ndita mbeu njithi ndahawe ndauga atiriri ni njikaranĩtie na mbeu njithi na nga prove maundu maria ingihota gwika
nona so digathi kuga ati jagoro to dibe ujithi ka thiguga jagoro ni tondu hariri wa mbere ni de understand mathina maria ma current world tondu aciari itu ni ungira by the way aciari itu ingi na hani horde no rokagira na jugio ti athomu muno so moka ni easier wekata kuheneka ni ukakora tha ici Gen Z generation ile ya ihotha ici ni andu mathomete na ndungihota kumahenio uguo nikio rimwe ni urona mararuga makauga atiri turafatara gwikirwo ki no gikiugia atiriri generation ile twina hotha ici ri majority of them ni andu educated na joke njuge o hau kinjira ati kwi ya yuthi marugamire taki ni no njuge ngirora utongoria wa bururi uyu witu atongoria aria mbeu njithi ni hako nio mareka maundu maingi muno tondu niki nio mara understand current world ira kuhana ni agereire maundu macio magereire nona o maria turagerera ithwe na ni kuhota gukana ki na solution ndikiririe njugio bururi uyu witu policies na policy making ni kila kindu to deka kaundu ka policy fulani kagireho garuru kuri tutikariganirwo na nikio mathina maraingiha magathie na mbere kuingiha tondu ore population ira increase ri uguo no guo tura keep pressure on our economy ginya migunda wakora atiriri oko ni indo iria turafatara gu produce irio nyingi nigetha ki tuhunie bururi wothe oko ni arimu turafatara arimu aingi nigetha ki nigetha ciana iria nyingi tondu population no roengerereka mageka atia nikora kora thirikari rimwe ni understand thirikari nikio ni ndienda ukati hanga hura thirikari ngauga ni maremetwo tondu rimwe ri maremagwo niki tondu ithuĩ twĩtarĩhia igoti ri vision icio iria kuri harimu nona na gũkorwo kwĩna mbia cikinyĩte kĩgĩna fulani ri na thirikari no tũramĩra ĩrute ri so tushagurite atongoria maramenya uria mareka ri noguo mekuhota kumenya atiriri how can we expand our economy tuhote gukorwo na mbia njiganu cia kuri harimu ici ni ona harimu meke kwina mathina ta macio so policy making na atongoria aria tushaguraga na nikio ni ndiretha itha na ngauga reke mbeu njithi oko ni turenda kuona solution ya mathina maitu tondu ithuĩ no ithuĩ tura understand maria turagerera the current world uri hana ithuĩ no ithuĩ tungioka kwika atia na solution yo na kindu kia important gitonga wa mbũingĩ itanariganirwo haha tondu ni very important rimwe ni njikaranĩtie na siasa kwa haha na haria na kindu kimwe marega nginya ku involve youth tondu metĩkĩtie youth mu youth ndathiaga gũvoti metĩkĩtie youth aingĩ nginya matirigisiste gũvoti so he kindu kimwe ingihoya mbeu njithi haria hothe turi tutikariga maria turekaga ati tucoke turiganirwo ta ngiri ati ni turekio na kuronekana maya tuthi na mbere no ria tureka na muyuthi wothe hari ori reke uhakikishe wina kura yaku umeigite thaici ta thirikari ni rahitia muno tondu ifade mararega no makamaro maundu macio makururire moe kura nigetha thauti yawe gakiguika wega irebe-ini mwaka wa 2027 mwerekeri wa kwara njira twambe twikirie o hanini ende ni twacokereria na ndereti mwena uri ungi wa Njambi wa Njaũ nigetha nao tukiigwe hi ni mathina mariku na magomagira oro hamwe na nginyagia kuria matura-ini ni amu ngwiraga atari undu ta nganja tukoragwo nginya hau hakuja twambe twikirie hanini ni twacokereria o rĩngĩ nĩ twacokereria ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku twĩna mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa studio na tũtanamba gũthiĩ na mbere na ndereti itũ kamenyithio mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Joel Kĩmani kuma kũrĩa mwena wa Molo arĩ tayari na nĩarĩtie na mbeũ njĩthĩ mwena ũcio tũthikĩrĩria mathĩna ma Molo nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na ndereti thĩinĩ wa studio. Joel. Thengio muno ku studio na taugo wakorwo gitariria muthenya wa umuthi tugukorwo tukiereriria mathina ma mbeu njithi na thiku itarithiete muno ni kurakoretwo kwina mirurungano iria irakoretwo igitongorio ni ruciaro rwa Gen Z kana mbeu njithi a ruciaro rwa Gen Z na hari na maria marakoragwo makiendekithia makorwo makihingirio na tondu ndina muthenya wa umuthi guku Moro gukorwo ngiaraniria nao hihi kwiriria tu brother wajie na maritwa maku na utwire hihi ni mathina mariko muri ta mbeu njithi mukoretwo mukigerera. Jetago Jose kuma mwena wa Moro ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ mathĩna nĩmo maingĩ gũtũkĩra tatĩ tũraumĩra na nduthi tũtirona wĩra ũrĩa warĩ kuo twahetwo nĩ thirikari wa Kazi Mdani nĩtwehereirio avu twathi kũhoya wĩra tũrerwo twambe tũgĩe experience ya mĩaka kuma 5 na ĩyo nĩyo tũtarĩ thaa ici tũngĩhoya thirikari tũrore mwena wa wĩra tondũ mawĩra me thĩ tũraumĩra bara na nduthi tũgakora nginya kanjũ nĩ maratũteng'eria na gũtirĩ na wĩra ũcio
riu tungihoya thirikari tuhe wira at least ona munini. Na hihi ni turonete mumurukite bara-ini mirurungano-ini na he maundu maria murakoretwo mukienda makorwo makihingio, ni murona ta he maundu makoretwo makihingirio mbeu njithi mathina manyu ni maroretwo wega ni thirikari? Mati mararora ona ki ona tuthi turona changes ona imwe tati ona turenda kwanja kindu kia mbere tungirora mwena wa nduthi at least ona nduthi tutige gutengererio ni kanjo muno makiria ati ona wira imwe na turaumira maraumira magetha wira makaga na magacoka matai na mbia ona tu wira wenyewe gutire. Ucio ni umwe wa mbeu njithi kuma guku Moro, na nigukinyitanira na ungi uria tuko tukiaraniria. Anza kwa majina yako na labda tuambie ni changamoto zipi mmekuwa mkipitia kama wana rika? Mimi kwa majina ya Vikinde, mimi ni mkazi wa Molo, kijana huku. Wanarika huku tumekuwa tukipitia shida mingi. Kwanza shida ndio nyingi kutuliko. Kuna shida ya ajira. Ajira ndio shida kubwa ambayo inatukumba. Kulikuwa na kazi mitaani ambayo serikali ilitoa. Watu wa bodaboda ndio hao kwamba wana bodaboda zao hata wananyaganywa na wale askari wa kanjo. Kwa hivyo shida zimekuwa nyingi kwetu si vijana. Serikali ituahidi kwamba itaangalia mambo yetu, iangalie retirement age. Ukiangalia kwa hizi maofisi ni wazee tu wamejaa. Ukiingia kila mahali unaambiwa ukienda kuomba kazi unaitishwa work experience ya 5 years. Utatoa wapi kama hujapatiwa hiyo chance ya kuweza So tunataka serikali hakuna kitu cha request wamefanya nothing, hata kazi hakuna kitu wametupatia. So tunataka waweze kuangalia platform ya ku make sure kijana wa Kenya, the next youth, the next generation wanapata kwamba wameangaliwa vizuri kikazi, na ukipatia ajira watalipa kodi. Na labda ni mambo yapi mengine ambayo mungependa yakuwe yakiwekwa ili vijana waweze kusaidika? Mimi ningependa kushauri ya kwamba vile msemaji wa serikali alisema Isaac Mora juzi ya kwamba retirement age ya 60 years at least at reduce down to almost 55 years, ndio at least mtu ambaye upata mtu alipata kazi akiwa 25 years amewaka up to 65 years, hiyo ni 45 years akiwa kazi. So hata at least retirement age kiangaliwe ishukishwe kidogo. Ukiingia hizo ofisi utapata tu wazee, hakuna kijana. So tunaomba at least hiyo retirement age iangaliwe na ikuwe efficient. Ukifika hiyo miaka unatoka unaachia wengine kazi. Ucio ni uge wa mbeu njithi kuma guku Moro. Ndire no ndungi ngukorwo ngiongerera no kiria makorwo makiuga wagi wa mawira niguo ukoretwo uri kiremithia kinene muno. Aingi makauga ni mathomete no matire mawira marona. Koguo gucokia mwaro kuri new studio thii na mbere na tafarira ya uge waku kuma guku Moro. Njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thegi muno mundu gwitwo Joel na Steven gwambiriria nawe no igwa andu a Molo kiria kiramatetia muno mbeu njithi kuma Molo muno ni wagi wa mawira. Aria mukoretwo mugithoma nao ona aria ringi mari mbere yaku kana aria murari mwaka-ini umwe oni makoretwo mena thina hanaine na waya a Molo? Thina wagi wa wira ura touch yani ura affect kila moyuthi ona aria maruma cukuru ona ingi me cukuru ona kiura me uragia turathoma arafu wira tukaruta ku. Riu no ndo ngiga ayuthi ingi ni mageretie ku engage na magakorwo creative na makajia o maundu magieka no riu kindu ningi kirama affect ni bia cia startups. Wakora muyuthie na idea na thirikari nene ni koragwo iheanite bia cia youth cia startups ati ugikorwo na innovative kana creativity njegawe uthia ugatable proposal yaku arafu ugateithio na kigena kiu niguo uhote gwikuria. Tutaririe kahora proposal ne ratable ku utwaragira ringi kuria umite ukaheana gwa county government. Riu niguo county government kwi the youth fund riu o county ni koragwo ihetwo bia cia kiria cia youth niguo youth ena innovative kana o creativity whatever the proposal koragwo andikite the amount of the money ukienda thirikari guteithie nayo and also uria waheo bia icio ugucihuthira gwika na uria ugaciriha. Na ni makoretwo makiheo he mundu wikitie proposal yake akaneo bia icio? Asa ucio niguo ningi thina munene youth maraface. Okay, whatever proposal gitumi gia kwaga kuheo mbeca wiragwo niki? No ni corruption tondu riu ingi meiga nginya bia gutire ni ukuhurirwo thimu na matihuraga. Riu ngiga especially au corruption ni ira tuma youth mage mawira tondu nona wira uhetwo ta startup youth ucio ni akota kwandika youth yake enzake. No riu utari na startup ino ndungihota kwanjia biashara ino? Ndukihota. Mundu gwitwo Jesse. Yes. Mama thina maria maragumira andu ethi
tigona kwaga wira kwiho agere marauga mario na thina wa okay kwena amwe kuratuika mena thina wa kwenda guikara muturire wa goro sure guikara a life that is not within their means niki gitumaga mbegu njithi hena mundu ndona nyandikira njira ati merirageria gukira maria tongu ukome ukira wi mutongu maisha mathie na mbere tiuru o mundu kukona dreams ta icio no kiria turakorwo tutari ni kindu gigwitwo financial knowledge ta mbegu njithi ati ginya ukorwo kiria kinini uranyita ri ndurakorwo giciria how you can invest on it ni andu anini ukoragwo ukikora ta youth magiciria horo wa investments ni andu anini ukoraga makianjia gwiciria uria mangikurania me hamwe what they think nowadays ni luxurious life ugakora youth aingi ni kaba makuwe runi mundu agure ngari kana nake kinyumba kinene akaremwo riu nginya gwifeed him lifestyle yake no anyita koguo ugakora na nikio urakora ta Kiambu Road twina ngari nyingi auctioned betting ici ndiraigua cikuite mbeu njithi hakiri hena to app ndiraigua muratinda thimu-ini muratindo mwaririo mutiraigua ona mundu angitinda angigwita ndungitika tiri muraria ngaki rimwe niko rimwe turekora together solution kwina maundu ma crypto kwina takurare na kage kara launch ro mweri 26 kagwitwo dog kwina gira ito hamster combat kau kareka atia tatutari ucio ni horo wa kumain tap then we wait for the day ya launch ukamukira kuri andu mendagia wild coin mureciria ciramukirwo kuma ku bora pesa uri ciramukirwo kuma ku murarega kwiyuria kiuria giki kia aya makamune mwamukire ri magakorwo macirutite ku rimwe jabire tikwenda gwitu ni solution iria iho for now by the way ni haria utokorete this is the way to go na we mo youth on no koregi edura kora ginya gemakiuga nani ntauza dikini tikwenda gwitu it is the situation one no athoma to for example jabi wathoma ta morimu ucio ndona hau akirira wathoma na shukuru-ini ta university wathoma na help no arikia now you have a mindset here ngarikia kuriha help ino nake mami wito you have that ni ndago kucenjia muciari waku ngumucenjia na njira riku this is an opportunity yoka let me grab it before the other one comes ni mwamba gwiciria kana opportunity ici imwe ni ciama ticiama rimwe ni one okay riu ni ukite wega ni mwamba kwiyuria kiuria kia maundu maya turerwo ri ni mama tutikao it is living a life of risking we risk everything borake tu umirira handu kaba kwaria uria kuri tu riskaga o tuone wega uti mundu riskaga one uru kuo ni tondu riu ritani riu muikaraga maisha mapata potea of course unaweza ekelea leo ukule uangushe no kido jigaga mundu ogeciria akoni uraigirira ri kona mentality wita mu youth nie I don't bet wa mbere nie ko reke ditagika digetomiro cia sapa beti ekageina na ninyi na mesapa ndekaina maga ugekora ndu wina bila sapa so kiria savings cia kuthie weigirire ni ukora other students kuri mundu weigirire fithi akainama semester wakora mundu kuri mundu watigire githomo the parents aretoni mwana kire tauni ri muciari areciria mwana akoni arathoma but mwana atigire githomo wakiingatiro tono waigirire mbeca cia fithi so despite intreka pata potea life nitufatie kwa watu kihuthira our mentality because our parents ni medete maundu mega no riuri hotive yo risk ukore ni uni kumariria wa mariria makiria haya andu acio urauga marariskire mwena Steven ri acio no andu aria marauga matirakuruhanio matwa-ini mabata thiini wa thirikari sure so angikorwo muciari waku ndangikwihokera bithi ni uneirwo waigirira ri matua maya murenda gukorwo mukinyitithania hamwe namo ma thirikari ri no gukwihoka remember charity begins at home of course mwetetere iriu haitore rimwe to riskaga and we benefit no tiatia sheri matitu ihokaga ninyo mura misquote na muto nyite wega youth asheri matu ihokaga
no kiria makoragwo magikwira atiri be cautious. Of course agekone mbeca icio gikunete ni gukwihoka no we waga kwihokeka waga guciriha Masai Mara University wathie wathaka kamari nacio no riu ri ni urenda gukorwo we kipao mbele maundu-ini ma thirikari ukwihokeka atia? Wa mbere ri tufati gukorwo ta youth tucenjie nye no njitikire hau tufati gucenjia tutie kuriria ciari so that I question nigetha ciari tu mabe magain trust ntu aluzire trust na ciari tu by the way reke ngwire very few parents kwaria mama ungikora matrust ciana ciao na pini kuri muciari ungirwara na ringi kenyumba mwana ari mone kuruta mbeca kiu ni twaria wira wama todo either no ire kiria itagwatia no ire thimu yake no wathi kana ATM yake no ya mbeca na no wathi gucihuthira uria itafati but tutirarega kukuruhanio matua maini ma thirikari na tonginya ni ndirauga atiri mawira maria mangioneka njambire it is not only in politics and leadership tutigarorerie maitho maitu hamwe gutungatira siasa-ini ati no cio wira ungituma ni hari maundu matatu ningiuria that can make us we as youth tugikuruhanio na tuone bururi tu no akura tungiambiriria kuma hari the agricultural revolution youth involved in agricultural revolution mono na support kushoke kiria in agriculture toma hauri agricultural toma twahota kuku na migunda itu ikureri takuria kwa uria kwa kina gofu Nyandarua ri ni twagea kindu gigwitwa waru what will we end up having industrial revolution tukona kambuni cia crips na kambuni cio ni cia dekado itu toma kiria ri inyamu ici ni irenda ku marketwo let us go to technological revolution ayuthia mwene mabenderio icio ku online and all that, and they've opened their business. And also action area one way magine tufati okuruhanio jabi neto huthagirwa uru nitwekagirirwa tournament cia mifira gwitu by our leaders no gakora mundu aturehera comedian famous instead ya guturehera sponsor oguka atapo one talent in our community kamwe gaito kaumire gaikio uri ungi ithe tukareherwo entertainment tukahuthirwo uru and then na nitokoro there haru na kiroko mukaja kuri group we kwa na iye muruthiaga niki mukimenyaga ucio tiwe mukwendete kureherwo very few na nikio igwa trouga atongori aria youth matigarite who are here sobari let us go to the community tugire ari itu tumashanure tumere some of the tournaments tutifati uko tugitia ndio taishi ako ni rwimbo rwarehwo ri ni ruhingwo guti tournament twete muthenya wa tournament area todo it hurts mundu uria warehwo turuthiye ri arehwo 100 niguo na inywe timu ile yahotana mwarehwo 20 are we empowering or disempowering our youths nitirira hau tabetwe mundu gwitwo Robert Maina ni mwandiki wa mohoro kuma kuria mwena wa Naikuru. Robert Maina angikorwo wi tayari ni twihariirie kuigwa uge wa andu a Naikuru. Nigatho mwena wa studio na toguo watareria ni ati tuhurite kambi thiini wa itura ria Heshima gicigo-ini mbuge kia Bahati thiini wa kaunti ya Naikuru na kuria mbeu njithi kuma kaunti-ini 41 mathiete na mbere kana manjiriirie mururungano kana walk ya guthie na mbere makihinyagiriria mbeu njithi aria angi makorwo makiingira thiini wa ruhonge rwa urimi kuona kou marauga nikuo mieke ya urimi kana mieke ya mawira itigaririire na ni ndeto tugukiaraniria nao tuigue gitumi kiao makorwo makiingira urimi-ini riri bururi uthiete na mbere na gukorwo no kunderu makiria wa mieke ya mawira makiria mawabici-ini twanjirire na maritwa na umite kwa maritwa njitagwo Jeremia Ng'ang'a nyumite kaunti ino ya Naikuru uria muramenya mbeu njithi ni twagite mawira na ni turageraniria muno tukamethana ni magite muno no kuringana na uria tuonete twi mbeu njithi ithu twi haha ni turona urimi wa kimerera wina umithio tondu nima wina undu uratuteithia naguo horo-ini wigie biashara ni tureteithia na tugakorwo ni turana kindu tugaikia muhuko ona makiria mbere ona tutaikitie kindu muhuko ni turagia na horo wa kugia na ugima mwega wa mwiri o turia tui aciari itu hau agabere uria matura miaka mingi matura ni undu wa kuria irio cia kimerera na hihi o ukeragia ciegie mieke ya mawira ni urona ta mbeu njithi aria angi marikitie guthoma kothi ngurani marahimbiria urimi gukorwo makiandika mawira ohoro-ini wigie mbeu njithi aria marikitie guthoma oguo raigua umuthi tukite twathi kuhitwakirio kuhinyiriria mbeu njithi maingire urimi-ini tondu warora andu ni mathomete ona mena degree cikomete nyumba
mawira no gwetha maretha no matiramenya ati wira uria utigarite ni wa urimi niguo ingihoya mbeu njithi o tani na aya angi metekire kuingira mugunda-ini na matige kuga atiriri urimi ni wa andu aria akuru kana andu aria athini metekire ona guthomete ona ukinyite university kana ukinyite haria uri witekire kuingira urimi-ini na nima ni uguteithika. Reke tukorwo tukinyitana na ungi wa mbeu njithi tuigue hihi mieke ya mawira gatagati-ini ka mbeu njithi urimi-ini ihana atia? Ukulima ni kitu ya maana sana, alafu ile neza omba wa vijana wadogo na Nkaria na Kemero nderengenda kwira anto totonyeke urimi because most of the time wethaka anto babethe bakethogania urimi ni wakoro lakini te wakoro urimi ni ya kila mtu anaweza jipata analima na ni iko kubwa, si lazima ukue hata uko kwa shamba yenyewe. Kuna digital farming era togotumira Facebook, Instagram togatumira technology kumenyithia anto about urimi na urimi tipo anto akoro ake urimi igentokera tokorea today na arua na rojo na tware mairobi biega tukethera twena healthy future and again okethera okirejaga irobia maana eventually utethera wena ngoge tia gweta sibitare na kwethera waje twe kana wethera wena thina tia mwere no ntuba kuria irobi biega kwa uto twetekeria urimi ja ntuba bethe na tukikubali ukulima tutaenda mbele. Asante. Tukihinga na wa muthia tuigue ni urona ta mbeu njithi megwitikira kurika urimi-ini kwetha mieke ya mawira thengia wa gukorwo ni athomo? Wa mbere njuge ni ati thiini wa urimi wina opportunities nyingi muno ni uria tuge tutihotete go tap the opportunities iria ciekuo na toguo mwari ucio waria mbere yakwa auga ritareri nituguthi thiini wa technology na digital twaraindiria na anake itu tondu kuu nikuo mari na tondu thina uria tukorwo naguo munene muno ni wagi wa migunda anake matiri na migunda kana ugakora gutiri taito kana matingihota kulease koguo thaici ni turathomithia anake itu hore mangiri maginya na tuge kitchen gardens handu ina ga space kanini no ni ukuona urimi waku no hote kuona irio. Ni ngatho ucio ni uge wa mbeu njithi kuma county 41 aria mathiete na mbere na gutungana guku na Ikuru giikaro-ini gia thiku ithatu kiria kianjiririe muthenya wa iyo na kiria gigukorwo kigitirihwo muthenya wa umuthi na wokwino kana mururungano uyu uria marathie na mbere na gwita mbeu njithi thiini wa county ya Ikuru makorwo makirikira urimi-ini niguo gukorwo makitega mieke mingi ya mawira iria iri thiini wa urimi guku bururi-ini. No macio ndiri na kuma guku county-ini ya Ikuru nguhundurire mwaro mwena wa studio rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Robert Maina na tutanamba gũcoka ndereti-inĩ itũ ngamenyithio twambe tũhũmũke oro hanini nĩgetha tũhote kũmenyithio highlights cia mũthenya wa ũmũthĩ kana marĩa twetereire thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro Mĩaraho. Orege ngonyite ogeni tabarĩra-inĩ ya uge waku rathie na mbere na kwirorera ceceni ya Inooro TV na haha riu nĩ ndagĩka cia mũico tũkĩuguo tũgĩtirihaga ndereti itu ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩrarongoreria makĩria ũhoro wĩgiĩ mathĩna maria magomeire andu ethĩ gũkũ bũrũri na thĩna ũrĩa tũrakurure na karamu gatune nĩ amu nĩguo ũracokerwo kuma gũkũ studio nginya kũu matũra-inĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra oro hamwe na mĩeke thirikari-inĩ ona makĩria wagi wa mbeca kuri andu ethĩ cia kwĩyanjĩrĩria biacara ciao. Ngĩũka harĩ we Mũtitũ harĩ handũ ũkorirwo watarĩria atĩ nĩ tuonete president na cikaro na andu ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ kĩrarĩ haha nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kũrĩa ũguo mũthenya wa ira ona arakĩrĩ na gĩikaro onokorwo ti mbeũ njĩthĩ marakĩrĩ okuo no nĩ ndathikagĩrĩria kĩgomano gĩkĩ kĩarĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC andu ethĩ makiarĩ na president na nĩwe kuona mũthamaki ti ũndũ mũhũthũ na ũmwe wao ngĩigua era president marenda maheo ũgitĩri makiuma kuona mĩbira na ngĩrigwo atĩrĩrĩ maũndũ mamwe ma mathĩna marĩa mũragerera nĩ mũramataũkwo ũũ wega no rĩrĩa mwaheo kanya ta kau gakorĩ na mũthamaki ũrĩa ũngĩnina mathĩna ũrĩa ũngĩthondeka rĩera rĩa wonjoria ũrĩa ũngĩiganania kĩharo gĩa kũiga mabiacara gũkũ bũrũri-inĩ macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũramwĩra rĩu hau naho atĩ andũ kũrora inyuĩ mũkĩrĩ ona gathĩna. Okay, o ũrĩa njugire hau gabere-inĩ njugire atĩrĩrĩ tuguga atĩrĩrĩ tũtingĩũkaga tuge atĩ mbeũ njĩthĩ nĩo mwekira kĩndũ na o ũrĩa ona atongoria gũkũ igũrũ tũkoraga kwĩ atongoria ega kwĩ atongoria na mataraharania nakĩ ona mbeũ njĩthĩ kũhana ũguo. Wa kerĩ
njuge kanya kau most of the time ni njue ni wiringi na ni muwi rimwe gwithie kwario kuria kikaro ta kiu andu aria mathia kwaria hau ingi makoma mabangitwo ngania ni ukwaria kugo na kau no muhaka kaundu tugwikate iyo ingicokeria by the on hau ndari kuo by the ndari ku ndari gikaro-ini kiu nyende gwikara handu ngikimenya wa kurathie hana haria tondu wa rucio njuge atiriri kwi sam tukigiuga ati ayuthia ciothe matiaririe wega kwi aria mundu ta Gitonga Sekijeni wa kundu gwitwo Jaikwati ni aitururire nona na ikiuga mathina maria twinamo no purposefully ungiarorire gikaro kiu ri makiria kiari ya kudiru na maundu ma funding model riu ni ndina brother yakwa on Monday ningamutwara ku join Chuka University na ingirona bia iria ndarihaga ni ngiingira university anauga mathina maria gereire na moicio no mo brother yakwa gereire ungirona fees ile ndirarihaga per semester haria Kenyatta University gigika engineering na iria we arathie kuriha hena muhinyanirio na ngali gwatiriri tuguko twita bururi ri tuguko twi progressive not retrogressive tuguko tugithie na mbere maundu makagirira handu agucoka na thutha unaona nikio tucokere haria uria tucaguranaga atongoria ni kindu kimwe gia bata muno so tukirora funding model oyo ni tarudi hata mutu wa Njoroge ni no njuge ni rahinyiriria Wanjiku na kahinyiriria murutu o wothe in fact twaga kwirora ajokere haha taru kwi MP ndikumugweta ritwa haha arathire ground ni ndirarega na uhoro ucio so arathire ground ati aroya maritwa ma arutwo ake aria my constituency yo mara join university na arauga ati guthie kuria help athia bagini mekirwo band 1 na ngiko githomo turauga so ugukora atiriri githomo gigituo for the selected few thici kindu kimwe tungenina corruption na kiori ni uria atongoria ingi marauga atiriri kigina giothe kia basari kia president kia governor kia MP ciothe irehwe hamwe niki tondu tha ici thiko ici ithu ni ithu turihaga igoti rigatuo basari gacoka ugetwo ugatuo ni favor raheo na favor iyo heagwo andu aria makuheririe MP uria njoke njuge atiriri githomo formula ile iho tha ici ati president governor MP no mathie kuria kundu gwitwo anniversary tours mathie mauge mwana uyu na hindo ti mwana muthini kana ti mwana nide mauge atworo bad 1 hari atari ha kindu no mwana ule utari na mundu wa kumutetera hakona thina nikio ni ingiurio na njokere kaingi tondu buru witu but there's a lot of corruption it is who knows who nona ingiorio funding model ere ariho iyo ni ragirirwo ku upgrade ndamenya atiri yes president has a reason ya ukiuga ati to review that tondu ma university maingine marathiete thire munene muno kuringana no ingirora njoke haria gathutha ndore hindi ya Kaimenyi hata si time ya Matiang'i hindi ya Kaimenyi koragwo cut point ya ndore mara join university ringi ari ekiragwo B andu aya angi othe marenda ku join university ri tondu mundu ndanakihetuka ri othe magatuika atiri oko ni urenda ku join university ugekatia ukerihira fees yothe na university ni cia kona parallel programs na ile cia hota sustain university and to me that was okay by the moment haria turoretio Gitonga nikio kiri hota guthoma course iria expensive ta medicine so gauga maundu macio no mo bado maratu affect ta youth tondu gukora atiriri oko wina thina na tha icio rakora oko ni kothi ta dentist gutuika dentist irakorwo tha icio rari ha 713 ona okorwo we the most needy bado nduhota gwika atia ndukuhota gukinyia bia icio so wakona mathina maingi muno so as a country jokere kaingi jugio Beũ njĩthĩ reke turugamire hau turugamire tuthie na mbere ku demand from the government na tuona kamweke taru nie ndona kamweke haha TV ne na tucokie ngatho no ona nyu murarora Beũ njĩthĩ tuona kamweke haha tukahota gukorwo tu advocates a maundu maria magirirwo na tukahota kuonia bururi na atongoria itu ati tungiko no tuone solution na marega twagika uria kwagirire. All right, njoke hariwe Nyawira cikaro ici president akoretwo na andu ethi wa mbere tutietwa naciona na atongoria ngi uria turaciona mahinda-ini maya no amwanyu riria mathie cikaro-ini icio rimwe maroya kanya kau kwa muhiana gikira ri KICC amwe moire kanya kau kuonania uria moe thiomi makahuthira maritwa maritu angi ugakora nitaguthomera marathomera president no tukire guikara thi mutemanie cira wanyu nigetha nie ndiende uthikiririe na andu aria makiheaga motaro tumenye uria tuguthondeka thirikari ni ukuona ona inywe Beũ njĩthĩ ta mubatie gukorwo mugifundithia gukorwo mukiaria nigetha maundu manyu maiguo na njira iria bati uhoro uyu wa kuyatira na irumi wambe othire tukaragia ta andu
mena muoroto mwega. Wa mbere ngenda kuga ni mahe president a chance to have dialogue na mahuthire the best language they can use, but on the other hand girora andu mena frustration. Tari uhede no turari na migomo niturona ga hari muri turauga ga huthagira ndawa cia diabetes na itiari ohede yo, so she was ready to die. Ukakora most of those people are very frustrated, they are depressed, story ya jobs, history unemployment, history drugs and substance abuse. Togo my brother kugete ando ni mararikira muno horo-ini wa maundu ta macio magako mari depressed na ugakora ni marari ndeto ta icio ciugo ta icio no kwire ngenda kuga ni let the president walk the talk. Na ona kirago maundu ma ona kirumagwo ri ni elewe at some point ni frustration na anger ira lead to people saying the way they are saying, not the backup. No, on the other hand, I would love to say, nitugerie kuhudhira decorum when we are invited into these forums, so that we can reach to a common point. Yeah. Kogo nae ni uretikaniria rimwe Mbeũ Njĩthĩ ni marathi uguo makogo makimiaria ria mararia. Yeah, ni maragwa hau uguo no ngwehoka ni magucenjia na that frustration president after amathikiriria ni aku make solutions that will favor them the way they want. Ndaika cito mwena uderwo ni ciathira ngumuhe tu mundu second 30 wareria Mbeũ Njĩthĩ na wareria thirikari. Dena maundu mere makuga bere to uo my brother kugite haha andu ethe it's our time to make decisions, sober decisions. We need good leaders there in this, the people who are representing us. So let us take voters card nitoe aria matari na ifade nitoe ifade na come 2027 we are going to make good and credible decisions. Wakeri genda kuga thirikari ni hek youth chance ni makona involve them in policy making of the counties of even the country. Now you find youth in makona ideas jega mono, very innovative ideas, because I believe for it's a current it's a changing world. Ntona horo wa AI technology, it's crazy. So adwa ni mahayo kanya na air out their views na guhoka nitoko tu bereta fururi genda kugeithia andu akuria gutu mathira my mom na ndoya turutaga wira na youth committee ya Nyeri County, and also my bosses arengoragwo na ikundi giri cia ayuthi ndamugeithia muno. All right, nimamukire ngeithi icio ile wholesale joke hariwe mutito we na second 30 ariria thirikari oro hamwe na aru naku andu ethi na no ngikuongerera ingemwe ni undu wa kuria maundu maku. Thank you. Wa mbere nyambe njaririe Mbeũ Njĩthĩ mundu wothe we moyuthi haria hothe bururi witu wa Roma, nyambe ndimwire ati ithu no tutuike solution he mathina maria tukoragwo namo na njoke njuge thaici tungirora tungiutilize situation area ikuo thaici ugo turaumirire turaandamana na turauga maundu no muhaka mathiu no muhaka maundu no macenjie tondu as much as turauga thirikari ino ndithikagiriria nituonire president kwatuika biru eherie nyabiria kirega no ahotererio kona ni eheririe na tugiuka kumenya atiriri atongoria itu kungikinya handu fulani ri no mathikiririe. Wakeri njire Mbeũ Njĩthĩ ndirokire kumenya nie nindokire kumenya gitumi kimwe handu ndirari twaga guthikiririo twita Mbeũ Njĩthĩ ni tondu wana siasa na nguga irio cia mwana siasa ikoe masses the multitude ona na kura tondu ru mundu ekaga mathabu atiriri nigetha hote gwiko no atumia othe ni mathiaga guvoti, so atumia ni mekurorwo maundu mao beta gukira muyuthi tondu ni mathiaga guvoti. So tungenda tuthikagiririo na hindi twakaya tugathikiririo kura ni kindu kimwe kina uritu munene bururi-ini witu. So oya ikura wa muthia njuge njire na njire atongoria bururi witu tungenda bururi witu kerugamia na muthenya umwe nginya economy itu ya bururi tugakorwo we bururi one of the most developed nginya thiini wa thi yothe no muhaka turore Mbeũ Njĩthĩ. Ndacokera ringi ndauga atiriri muti urungagwo we munini na njuguma njega yumaga ikuriro. So twi haha thaa ici ri tungihota kurora ayuthi aitu ri no tuhote guthie na mbere muno njoke ngikinyie ngeithi muno njoke andu eri kwi Lucy Mashogu uri urarugama thaa ici ni vice president wa Kenyatta University na ni aragirugama gutuika president wa mbere
muiretu thini wa Kenyatta University kuma hindi ya mbiririo so ngakena muno kuona ona ladies utongoria wa magikata so ngamwendetheria wega na ngacoka ngakinyia ngeithi ciakwa kwi student kana members yothe ya kiama gitagwo kinene muno gitagwo KUGEMA na youth othe amount Kenya ndamuthaitha reke 2027 ona ithwe tukaingira ballot-ini icio ciothe na andu othe a Nyandarua makiria Kinangofu twi hamwe muno nituroka ground. All right. Nigatho muno makiria mwiroreri wa Inooro TV hau niho tugwikira gaturumo mwena uyu nigetha njikirie Njambi wa Njau nake nigetha athie na mbere na direct mwena uria ungi wa studio tuthie uguo tutirihite ni amu mathaa maitu matabarira ya uge waku mari hakuhi gukundera. Njambi wa Njau mwarone waku. Thengi muno mundu gwitwo Gitonga na mundu gwitwo Jesse White na Steven Njambi turorete gutiriha turero mathaa maitu ni mathirite koguo ngwenda kumuhe kanya gaka o mundu ndimuhe ndagika igiri ndagika igiri cia kiama koguo ndugakirie hau ndagika igiri urore kamera eno uge ciugo ciaku cia muco maundu maria mungiendekithia thirikari imwikire mwena waku ta mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ kaunti-ini ya Nyeri nake mundu gwitwo Steven atwire maundu maria arutwo a university mangienda gwikirwo ni thirikari nigetha tutirihe. Wambiriria na kwira yuthi gwenda kwira yuthi ni kahinda gaitu tubati gukorwo tugiukira twitume na ngoro ngi encourage youth ati we are more than hecklers bloggers hari akukuhuthika ni tubati tukorwo turi andu vigilant na andu tutagitikia gutuika compromised joke de mere success does not come on a silver platter ni tukire muhiki muthaka ndaikaraga nyumba au magira bara nigetha koneka koguo na ithuĩ ni tumirei tonanie capability tuta youth whatever talent you have and passion youth into itekira ikumi na tutigai kwihoka tukagirwo nyumba tuheo mawira. Number 2 ri ngirikireria ri ni njoke njire thirikari to tap the iheo cia youth aria me mucini o mundu kuma MCA governor o atongoria othe ni mabati gukorwo o mundu age play role yake ya kwandika o uria werire youth ati ni kwa mahe mawira. MCA ni tutigai kuhe matinga kiria wira wa kuharagania barabara reke youth yumire na mashiko na mashembe we besho cirario ni kiragita irio ni youth from kuma haria thi nie njoke njuge hakwa thirikari ni fatie kwenda youth ikorwo royo hario itekire kumera maundu maria mari mama na nginya aciari na inywe itekira igona inyugo play party thirikari ya play party youth play party na aciari play party our nation will change. Geithie andu eri geithie my mom ari mwena wa Nyeri na aria tuciaraniirwo njoke geithie aikari a mukoro-ini othe na athika youth travelers na arutwo othe athika technical hamwe na Stacy athika na Wabugo Madi. Niki wa insist hau ha Stacy kani guthie kuhurwa inuka muthuri muge time will Steven tuhe ciugo ciaku cia muico no nayo ngoendaga Stacy handu ukageithie. Undu mbere ni kwira ayuthi itu ni wega na ndimacokerie ngatho ni uguo meyumiriria tondu maratumire bururi witu kuoneke ayuthi tutikomete na ni turaheirwo gitio na o uguo tuhetwo gitio no uguo ngi ayuthi tunyitane ona twatwarwo metha-ini reke tutigacenjagie miario na reke tutikaragie uru tondu riu ni kurathie uguo twatwarwo metha-ini ukona mundu ni ariganirwo bara iria turarua na nitwanjia kwiruira ithue enyewe riu no ndiurie twatwarwo metha-ini reke tuke na maundu maria turona no matuteithie reke tumeigirire hau metha-ini na undu ungi ngira thirikari ni uke na njira njega niguo youth fund igakinyagira ayuthi niguo o mu youth arenda gwikuria akahota gwikuria tondu ithuothe tutikiganira mawira hau ha mawira uria magituteithia ni gu support youth o mundu youth na kaundu agieka reke anyitirirwo reke anyitwo guoko niguo ahote gwikuria na kegeithie muciari wakwa Rachel Njambi na mutongoria wakwa Harrison Ng'ang'a na Peterson Kung'o. Gutire na Gastese? Gutire. Gutire? Tugukuhoera ndio ukaria. Thengiũ mũno mwĩroreri ĩyo nĩ tabarĩra ya uge witũ tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrora ceceni ya Inooro TV
na hindi ciothe ni undu wa kunyitaga itemi thiini wa tabarira ino ya Benjokie ngatho kuri ario the manyita itemi atangathito amatura-ine aria twina guku thiini wa gallery muheani wa mwerekera witu mundu gwetwo Elijah producer itu muthenya wa umuthi Karo Kinyugo Bora ona muhuri itu wa mbica ndiramuona guku mundu gwetwo wa Jigi Jimmy nitwamucokeria ngatho inyothe ni undu wa gutigirira ati umemerekia wa tabarira ino muthenya wa umuthi ni wakinyanira tukiugia atia tabarira ya uge wa kwigacokereria muthenya wa Jumatatu ni tuhurukaga muthenya wa Juma na muthenya wa Kiumia ngakwendithirio gena weekend njega na Ngai akumenyerere no ririkana hindi ciothe ati we wa bata ni njitagwo Njambi wa Njau iria kwajete gitonga wa Wambui gucokerie ngatho muno makiria ni wiroreri waku ngwiraga ritho rikirite kuhe Kate Muthoni ari haha nigetha kumenyithia uria bururi uhana wikinyanagiria thaici tha 7 cia miaraho gia na miaraho mega